Arĩmi maugĩte moritũ ma wagi wa thoko na ũrĩmi mũkinyanĩru nĩ mamwe ma mathĩna marĩa magũmagĩra aikari mahinda kwa mahinda. No ona gũkĩrĩ o ũguo, thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩranĩire gwĩkĩrĩra kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa ũrĩmi itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magĩa na mbeca mĩhuko-inĩ yao, na oho gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩagĩa na ũhoti wa kuongerera ũtonga wakĩo kumanagia na ũrĩmi. Nĩ tũkoretwo tũkĩmatwara kũrĩa Njabine ATC na kũmehe mathomo, na mathomo mau makoretwo nĩ makũmonia ũrĩmi ũrĩa wagĩrĩirwo gũthondekwo, ũhoro wa kũhũthĩra tekinoronjĩ, ũhoro wa kũhũthĩra ndawa iria ciagĩrĩire, bataraitha iria ciagĩrĩire. Tũgĩthomithio ũhoro wa record keeping, kuoya mathabu maku, gũbanga mũgũnda waku wega, gwĩka crop rotation, nĩgetha mĩgũnda itũ ĩcokie mayũ marĩa marĩ kuo, na nginya kũhũthĩra the right fertilizers na certified seeds. Mathĩna marĩa tũkoretwo namo Nyandarua nĩ megũtuĩka nĩ megũthira angĩkorwo gĩthomo kĩu tũthomete twagĩtwarĩra arĩmi nĩ megũkĩiyũkia twarĩa tũkĩiyũkĩtie, na nguona magĩkĩiyũkia nĩ tondũ thĩinĩ wa thirikari ya Badilisha, our governor nĩ ĩrandĩka andũ tũreta agripreneurs. Arĩtie arĩ mwena wa Olkarau hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga ikundi cia arĩmi na certificate thutha wa gũthomithio maũndũ matiganĩte ma kũgacĩrithia ũrĩmi wao na kũmanora na ũgĩ na njĩra itiganĩte cia kwarahũra mawĩra marĩa makoretwo makĩruta. Aya rĩu megũtuĩka mabarothi a gũthomithia arĩmi matũũra-inĩ na kũgayana ũgĩ ũrĩa megwatĩire. Nĩ tũrae tũkĩhingũragĩra demonstration farms o wodi cigana ũna, na rĩu nĩo marĩkoragwo mahana ta arĩmi arimũ a gũthomithia arĩmi acio angĩ harĩ na mageuzi marĩa meho ma gũthondeka ũrĩmi. Ngiriboti Inooro TV kuma taũni ya Olkarau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.